Ndakwaire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mwana Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Rwĩga nĩ irio, na rĩu rwĩga rwa mana tũrutaga ciugo icio kuma maandĩko-inĩ. Ngai aheire ciana cia Isiraeli mana werũ-inĩ, amaheaga rwĩga o mũthenya kahinda ka matukũ makĩria mĩaka 40 Ngai akĩmahe irio na akĩmahũnia. Ngai atũragia ciana ciake na kiugo gĩake. Nĩkĩo tugaga atĩ mũndũ ndatũragio muoyo nĩ mũgate guo wĩ wika, no nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Na nĩkĩo tũrĩanagĩra rwĩga rũrũ rwa mana maya maumaga kũrĩ Ngai, na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndeto cia gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya tũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrambĩrĩria ũrutani mwerũ mũthenya wa ira na twarĩ ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Na wĩtĩkio wĩna itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai? Ngai ahingagia maũndũ make thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake na njĩra ya wĩtĩkio. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtionaga Ngai na tũtingĩmũhutia, no reke ngwĩre arĩ kuo na nĩekaga maũndũ marĩa tũramwĩhokera nĩ egwĩka. Nĩguo tũrore no kũrĩa Ahĩmbĩria 11 mũraini wa mbere atĩ wĩtĩkio nĩ gũkorwo na matĩ maũndũ marĩa twĩgĩire marĩ kuo na gũkorwo twĩna matĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ ho. Ũguo my brother na my sister, behold thĩrĩa wonaga, makĩria maũndũ marĩa wonaga, ũiguaga, ũhutagio, camaga, na maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie, nĩ kũrĩ a spiritual world kana nĩ kũrĩ thĩ ingĩ tũtonaga na nĩ koragwo na control ya thĩ ĩno tũtũraga. Ngai angĩrwo gũtũteithia. Mũthĩ ndĩrera tuonete kiugo kĩa Ngai nĩ kĩonanĩtie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gũtwarana na Ngai, topic nĩ rũgendo rwa wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ gũtwarana na Ngai rũgendo-inĩ rũrũ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio ti optional kũrĩ mũtũrĩre wa mũkristiano, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa wĩtĩkio nĩgetha ũtuĩke wa gũkenia Ngai. Na icio nĩ ciugo cicokeretwo mũno thĩinĩ wa maandĩko. Mũndũ wa mbere ũrĩa werirwo ciugo icio etagwo Habakuku. Habakuku arathagĩra Isiraeli hĩndĩ mahĩtũkagĩra mahinda maritũ mũno, nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ andũ arĩa metagwo Akalidei, mahĩtũkagĩra kĩhinda kĩritũ mũno, na Habakuku nĩ arĩrĩ kũrĩ Ngai akĩnegenaga, nĩ ta gũtetia Ngai, Mwathani tũgũtũra o nginya rĩ? Ngũtũra na kĩũndũ gĩkĩ kinya rĩ? Tũgũtũra na kĩnyararo gĩkĩ kinya rĩ? Maũndũ maingĩ mũno. No Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, we horera, nĩ bangĩte maũndũ macio nĩ ndĩmoĩ, nĩ bangĩte ũrĩa ngarehanĩria, no ndingĩriganĩrwo atĩ mũndũ mũthingu wa Ngai atũragio nĩ wĩtĩkio. Gũtwarana gwitũ na Ngai tũtingĩtwarana na kũmuona na twĩrage Ngai wĩonithanie ũkana ndũgatũmane, aja. Tũtwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio, kũgĩa na assurance ĩũma thĩinĩ waku atĩ maũndũ marĩa wĩrĩgagĩrĩra Ngai nĩ ekũmeka. Kũgĩa na ũma atĩ Ngai nĩ aigaga kiugo gĩake, rĩrĩa aigania gwĩka ũndũ nĩ ekũwĩka. Atĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩhokeirwo Ngai ndũraga, Ngai nĩ agũthingataga na agatuĩka wa kũũhingia. Na mwandĩki wa ibuku rĩa Ahĩmbĩrania akĩhũthĩra ciugo icio rĩ, augire atĩ no ibuku rĩa Ahĩmbĩrania 10 kuma mũraini wa 35 kana mũraini wa 35, nĩ ũndũ ũcio mũtigate ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ gũkorwo nĩ ũkamũrehere umithio mũnene. Mwagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria nĩguo mwarĩkia gwĩka ũrĩa Ngai endaga, mũkamũkĩra kĩrĩa eranĩire. Nĩ gũkorwo kahinda kanini gathira rĩ, ũrĩa ũroka nĩ egũka na ndegũtĩra. No mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu agatũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na angĩgacoka na thutha, ngoro yakwa ndĩgakenio nĩwe. Nĩ Ngai ũraiga ciugo icio atĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa mũthingu egũtũra muoyo nĩ gwĩtĩkia. Akwĩra wĩyũmĩrĩrie, wĩkĩre hinya. Maũndũ tokorwo matituĩkĩte makũhana ũrĩa weciragia nĩ makahana, maũndũ nduonete hanja ĩrĩa wonaga Ngai nĩ agagũcokeria, no maandĩko ma Ngai marakũra wĩyũmĩrĩrie, wĩkĩre hinya. Mũndũ wakwa ũrĩa mũthingu egũtũrio nĩ muoyo nĩ gwĩtĩkia. My sister na my brother, tũtingĩtwarana na Ngai rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ, tũtingĩtwarana na Ngai mũhuro wa riũa angĩkorwo tũtirĩ na wĩtĩkio, angĩkorwo tũtirĩ na ũma thĩinĩ witũ atĩ Ngai nĩ aratũrũmbũiya, Ngai nĩ aratwĩciria, Ngai nĩ atũrũagĩrĩra, na Ngai ena mĩbango mĩega ĩgiĩ ciana ciake. Ciana cia Ngai kana andũ a Ngai matũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai wao arĩ ho, Ngai wao nĩ aramathingata, Ngai wao nĩ arora maũndũ mao, Ngai wao nĩ amarorete na nĩ ekũmateithia.
Ngai nĩ akoragwo tũtingĩhota gwĩteithia na nĩkĩo okaga gũtũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrehokaga Ngai. Mwaka ũyũ wa 2023 cioneki iria warĩ nacio cia kwambarario na maũndũ maingĩ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩcũthĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, nĩ wega ũgĩe na ũma wa wĩtĩkio thĩinĩ waku atĩ mahinda ma Ngai no egwĩka ũndũ ũcio. Ngai ndatiganĩirie ũndũ ũcio. Ngai ndakinyĩte handũ akauga ũcio ndigwĩka. Ngai ndarĩkĩtie nawe, ũrĩ o mũbango-inĩ wa Ngai, na mahinda marĩa magĩrĩru makinya ma Ngai gwĩka ũndũ ũcio nĩ ekũwĩka. Andũ a Ngai matũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia, ndũtũragio nĩ feelings, ndũtũragio tondũ ng'ania nĩ auga, ndũtũragio nĩ tondũ wa kĩ, ũtũragio nĩ gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia kĩ? Nĩ tũkarora ũhoro ũcio mũthenya wa rũciũ tuone kĩrĩa tũgĩta na gĩthũngũ the basis of our faith. Nĩkĩ hĩndĩ ũrerwo wĩtĩkie nĩgetha ũtũre muoyo? Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watũririkania o rĩngĩ atĩ ciana ciaku itũragio nĩ gwĩtĩkia. Thengiũ nĩ ũndũ ũrĩa ũratũruta maũndũ megiĩ gwĩtĩkia. Twanakinya handũ tũkenda gũkuona na maitho, tũkenda kuona saini atĩ nĩ ũreka ũndũ, no ũroiga atĩ tũgũtũrio muoyo nĩ gũgwĩtĩkia na kwĩhoka atĩ no korwo tũtirakuona, Mwathani no ũraruta wĩra ithenya ritũ. Hihi nĩ gũtwarĩria ona thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrũithia na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twaheana twetĩkia. Amen. Amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgũshare time yaku naniĩ. Wĩ ũrendorera kuma YouTube na wĩ ũrendorera kuma Facebook. Ngai amũrathime na mwĩke wega gwĩtĩkia. Ciana cia Ngai tũragio muoyo nĩ gwĩtĩkia. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ. Wĩ kĩrathimo. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ. Asante sana. Thengiũ.